nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Njenga ũrĩa wakiri kana kũregister kambuni no mũhaka mbeũ njĩthĩ ĩhũthĩre wakiri gũthondeka document ta articles of association na zingine nyingi nĩmo maũndũ marĩa marorio. Rũcinĩ rwega nĩ twacokia ngatho mũno nĩ kũrehe ageni acio. Please tũrĩrie wakiri nĩ makinya marĩkũ mũndũ angĩhũthĩra makũhingũra kambuni. Nake ũyũ ũngĩ akauga nĩ twakena mũno nĩ general twĩ na gakuruvu tũngĩhota atĩa kũnyitana tũthondeke ngerekano mathako ma ngerekano toguo ũrathondeka. Nake ũyũ ũngĩ akoria please Kimani aratwĩrora ekuma kũrĩa Lironi aroria ũria wakiri ũndũ wĩgiĩ partnership hathiaga atĩa. Atarĩrĩ Njenga teke twambe tũke kũrĩ Njenga nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ mahota gwĩciria General Thiondore arambĩrĩirie watwĩra mĩaka 10 koguo talent ĩno nĩ ũmĩrĩmĩire mĩaka 10 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie ku act twĩre kuma rĩrĩa wambĩrĩirie ĩrora mũndũ hota nĩ tũkuonio ĩrĩa wĩ bathi-inĩ tũtirĩ kĩndũ ũtendagia tera mũndũ mwĩthĩ atĩ he thogora wa kũrĩha nĩ harĩ rika rĩrĩ ritũ rĩretwo millennial turetwo na gĩthũngũ popcorn generation. Ũraciarirwo hĩndĩ ya Kĩbake? Niĩ nĩ wa tene, niĩ nĩ njathĩtwo nĩ Nyayo nginyuĩte iria rĩa Nyayo. No wanyua gĩũka kwehera? Rĩu hau ũguo mũico-inĩ. We wanyua mairĩte? Nimekunywa sana. Nyayo nĩ nyuĩte iria rĩa Nyayo. Rika rĩrĩ ritũ he kĩndũ rĩtarĩ rĩa understand. Rĩkoragwo na kaũndũ getagwo nĩko nguga popcorn generation. Twenda rĩrĩ niĩ rĩthakaga mĩthako kaita ngĩthaka ũmũthĩ na mbeca icio ciũkio ũmũthĩ ndutĩte wĩra ũũ 2020 ũgũkorwo wĩ mwaka wa 14 14 years koguo wambĩrĩirie 14 ya wambĩrĩirie 2006 gũthaka na ndauga na nĩ ũrĩkĩtie cukuru wa mbere ndarĩkia cukuru hĩndĩ ĩyo form 4 kana 8 mũthako wakwa wa mbere warĩ Merchant of Venice ĩga character ĩtagwo Lancelot Gobo cia gĩthũngũ ndarĩhagwo ciringi 300 mũthenya mũgima. Nĩ wathiaga nyamũ cia traveling theatre? Traveling theatre thiĩte makĩria mĩaka 5. Ici cia ibuku ici cia twekaga hau no nginya wambĩrĩrie ĩtagwo set books ũgathiĩ macukuru secondary schools nĩ njĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo Merchant of Venice, Kifo Kisimani, Coming to Birth, Utengano, ngĩũka Enemy of the People, ngĩũka kĩndũ gĩtwo Half a Day and Other Stories, Mayai Waziri wa Marathi ingĩtua gũcigweta nĩ nyingĩ ciothe imũtwe nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ no rũgame ĩno Mayai Waziri wa Marathi wega biũ ũtirĩ ibuku rĩtarĩ no rũthake no recite handũ thaa ici nĩ njũkĩraga ona rĩmwe mũndũ arotaga hĩndĩ ĩyo ukambia Utengano si jina wala msamiati mgeni masikioni mwetu. Waliojua umuhimu wa lugha walisema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Basi kwa mangamungamu nitawasimulia riwaya hii ambayo Bwana Said A. Muhammad alikiti na ni kĩndũ ũngĩũkĩra ũtukũ ndũrĩ mũndũ wa kwĩgora ũguo ata ndũmone ũgĩthaka meci ũyũ mũndũ wa gĩcagi ndirĩ waira rĩu andũ maoka kũnyona rĩu wega NTV kũndũ gĩtagwo Anti-Boss andũ nĩ moka rĩu kwambia kũnyona no thieta nĩ njikarĩte mĩaka 10 ngaikara thĩ rĩmwe ndĩ nyũmba ũguo ngĩũria mawĩra maya rĩ ngaumĩrĩra kũ mawĩra maya rĩ tugire tũikarage ũguo ndarĩ na mũrata neighbor yakwa ĩtagwo David Kariuki Kiki Photography arĩ na kamera akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũtangĩthondeka video tũmbokete ũguo haha no ũguo nĩguo niĩ ndambirie nĩ karĩkũ nĩ kau ka general gĩũka nĩ kaharĩrĩkie tũtihotire gwĩkĩra kau tondũ ndambirie tondũ character ĩno General Thiondore rĩ yambĩrĩirie theatre na tondũ ti character ĩna mũndũ ũngĩ General nĩ anetwo Kamenyi nĩ acenjetie rĩtwa nĩ mũthuri warĩ na marĩtwa maingĩ atanoka gũcetwo gwĩ General Thiondore rĩu nĩ kuga ata General Thiondore General nĩ rĩrĩ ndarorire rĩtwa rĩrĩ athuri aya tene rĩ aya ugire mathiaga na 544 aya marĩ gĩthaka kĩa maheni rĩ
meitaga ma general tondu ni kwari general kiria general mari ingi muno riu Thiodore is very fake ti mundu wa ma ati ni waziri ni ugaga marathi ti mundu mugi ti mundu gati ari kwa jeshi na ni kuhataga ni maheo gibaro gia kuhata nuga ari kwa jeshi is everywhere umuthi agicagi rucio tauni ni andia thwiti rucio busire-ini ni kuhacoka na niki areka ni gasi riu akoragwo ihacura riu na njira nguhi ni riri is a character ya mundu uritaite who is just having fun with life atiri handu atangikorwo no atoneka wi mutheru muno mundu ucio tondu athekera iritu by the way no kuhakaga rangi ni ndihakaga rimwe ni formete ginya thimu ino yakwa ni gacicio rimwe ni hakaga uguo ni kuhitukiria na ngakuria hana atia ni sawa ni tuthi na kera tumacia iria irakioneka tari nderu ni na ndironeka tori na kwa jo cienje tu ici no tuma haha mbeu njithi haha turoria mbeu njithi ndunokira rucini rumwe wehura selfie kana woya ka video uguo waikia ti undu ati ukwambia uguo andu na hau niho andu aya nini marorira to rimwe ni nyonaga message icio nyingi muno ni ati ingika ukera mundu atiri thi wambie ambia tondu ta YouTube ni njikarite miaka iri ri meke we iri ri ni hakoretwo hena process niguo nyambie ku na YouTube njuge ati YouTube ni andumira mbeca Western Union ri no nginya ni kuri watho no nginya ukorwo wina andu metagwo subscribers ukorwo wina andu ngiri already ucoke wike kindu gitagwo monetization uge atiriri no nyende mugathaka advert cianyu haha kana iria muvangi waranirie nao uguthio o macini-ini yaku kana thimu-ini yaku uginye monetization witagwo u ndera guthondeka character itagwo Jenga gekira hau Jenga arikoragwo muthweri koguo njuge Jenga uguo ni arikagira kanzu uguo arikaraga haria mungetho agathaka draft ugathondeka na ihenya uguo no horo wa mani ati ti undu uguka waani rucio ni guikara miaka iri ni waanite kindu ni rekire mwaka tondu ni ngiambia ri ndiambagia niguo nyone mbeca ndambagia rigu riri ndige guikara nyumba boekete njikarite uguo njetereire wira kaita ngithaka idithakaga kaita ngitumira andu na WhatsApp andu aria njui ni wethete wira utanambiria horo uyu tiga thietari uri wetha wira ndi ndetha wira ungi na gitumi giakwa ni gukorwo wendo wakwa wari thiini wa mithako acting na mawira ma mehinya kuonekana rimwe ni kumaga tiu ni tuikarite uguo riu mwaka ona guti mundu rutite wira ona ngai ni mwega ni gwokire inoro riu andu ni megwika Central Cinema ni kuina ividi riu tiga station ciokire ri nurehete nyamu yaku thiini wa view sasa kana hinde murare kanena twina mivango yo koguo ona ndauma haha no nyende kuhitukira ofisi hau koguo athiage na ihenya athiage na ihenya reke njuge uhoro wa mani ati ni uguikara ugigathondeka ciringi na niguo andu makwihokeri no nginya wonekane ni uthondekaga video ici koguo acio maroria ri mundu ayaga thimu ndigukwira uthi wethe murata waku wina kamera aiko winake ni sawa oya thimu ino yaku ino record video yaku mwi groove uguo muvange tondu no nginya ukorwo na kindu gitagwo script ndungiukira rucini uge atiri hihi ni nguthondeka kindu no nginya uvange uthondeke ka video kiega ikira social media ini within no time ni ukorwo wina andu maragufollow no guo niguo mundu ambagia riri gukorwo ena andu makongereka andu 10,000 nginya andu ni marakuria utararutaga video kangi uguo niguo riri muthuri wikarite haria wina kambuni yake akoria atiri andu ahena andu 10,000 na mundu uyu ena andu itangihota gukinyirira akwira tanyenderia macani maya tamere unyua macani maya na andu ni meko ugakirite kindu gitagwo awareness ugakirite awareness ya brand iyo urero wendie na horo wa mani personally ni nyendetie indo ciganona ndendirie ni tukwaragia mbere-ini ni ndendirie LG TV ni thakire Tuskys supermarket hena andu angi aria me muvango-ini riu ni hathia hagakinya handu tondu numbers wina rate card rate card nayo
nĩ nditũ thaa ici no menya oguo tũragĩthiĩ na mbere noguo ĩthiaga ĩkĩritũhaga tondũ tũrĩ aingĩ andũ arĩa marutaga mawĩra maya ũngĩrora andũ ta Njũgũna ona nĩ okiugire ndekwandĩkwo ekũruta gwake nĩ athondekire Njũgũna Creatives o ta ũrĩa niĩ ndathondekire kĩ Thiondore mũndũ ta Ndesagu akiuga niĩ ona ndĩ mwĩhoko reke thondeke ciakwa rĩu ũgakora ũngĩingĩra harĩa Instagram ya Ndesagu kana Njũgũna nĩ ũkuona na nĩ arendia thabuni anga arahũthĩra thabuni fulani tondũ nĩ andũ monete mũndũ ena potential koguo acio maroria rĩ ikinya rĩa mbere nĩ kwĩĩtĩkia mũgaikara thĩ mũgabanga oya video ĩkĩra social media-inĩ tiga ihenya reke numbers ciongerereke reke andũ rĩrĩ marũĩrĩre wĩra waku kuga namba ciongerereke nĩ cigana nĩ ithiaga ndũgũtũra mũno nĩ ũgũtũra no andũ menda wĩra waku rĩ no menya no ũguo andũ megũka na ihenya tondũ thikũ ici nĩ social media niĩ ndonaga video kega rĩ nĩ ngũtũmĩra njenga nĩ wonete gaka noguo by word of mouth ũguo nĩguo andũ mathiaga na mbere magathondeka maũndũ maingĩ handũ horu mũno rĩ he rĩu virogo ici mũragweta gũkũ rĩ njenga ũkona mũndũ kairĩtu nĩ mathiĩ dating nĩguo gacoka goka gatuonia atĩ nĩ kara conceive na karata na kanyamũ tũmtatũ atũmenya tukambĩria kuonio no arakĩihũra he ngathiĩ kũheo mwana rũciũ anga nĩ ndĩraheirwo mwana andũ acio magacoka mahĩtanie rĩ makandirũ na ũhoro ũcio atĩa na ningĩ rĩrĩ rĩu mũtũrĩre wao mau exposed to nĩ ũndũ wa mbia kana nĩ ũndũ wa numbers reke ngwĩre ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ aingĩ rĩ nĩ mendete kũmenya maũndũ ma andũ nĩkĩo ithuothe twĩ haha rĩ twĩ social media-inĩ he mũndũ wĩ social media-inĩ one mohoro news nĩ ciraumĩra na ihenya na ũkamenya he ũndũ wekĩka handũ fulani he mũndũ wĩ social media-inĩ one mũtũrĩre wa andũ na ũhoro wa ma nĩ rĩrĩ andũ nĩ mendete gũtuĩria mĩtũrĩre ya andũ njuko bũrũri wa Amerika nĩ kũrĩ family ĩmwe ĩtagwo the Kardashian family kwĩ andũ manathondeka mbeca thĩ ĩno nĩ Kardashian nginya nyamũ cia kwĩhaka ũguo nĩ marĩ ici lip gloss cia andũ nĩ mena iratũ mena nguo ciao iria mathondekaga koguo ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ nĩ mendete kũria andũ mahana atĩa na andũ nĩ mendete gũtuĩria andũ koguo acio manathondeka maũndũ mao ũkona nginya nĩ mathiĩ nĩ macamania na mwanake nĩ mathondeka ndũgũ nĩ magĩa mũciĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ either me biacara kana me biacara na ĩtũkinya hau tondũ o ũrĩa ũrauga ũkona mũndũ nĩma nĩ biacara nĩ ndĩrenda kuonania nyuire kĩrũcinĩ niĩ na Wanjikũ gatũthire kũ twĩkĩratwara macini ĩrĩkũ koguo o mũndũ ũgakora rĩu nĩ ũrũmĩrĩirwo mũno no ũrĩa maracoka makariganĩrwo nĩ atĩ nayo KRA ndĩrohera tirĩrĩ twĩthiaga hau njenga ũria wakiri kana kũregister kambuni no mũhaka mbeũ njĩthĩ ĩhũthĩre wakiri gũthondeka document articles of association na ingĩ nyingĩ ũrĩa tũkugĩte hau mbere documents ici ciothe nĩ kwĩna standards thikũ ici ũrĩa Sheria House ĩkĩte wa login into eCitizen kwĩna standard documents ciĩkuo koguo no ũthiĩ na adopt documents icio no kũringana na kambuni ĩrĩa we ũrenda kwambĩrĩria ona ũkĩadaptaga wahota kwenda gũcenjia ta tuge ũrenda kwambĩrĩria biacara ya kwendagia ndege ithĩ tiguo koguo standard ĩyo ndĩngĩhota gũfit into your picture of kĩrĩa ũrenda gwĩka koguo nĩ ũkwenda ũkwambĩrĩria na business name kana company ũkwambĩrĩria ha no wambĩrĩrie na business name kũringana na ũrĩa ũrenda gwĩka tuge toguo Jenu Gĩthiondore arauga atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda gwĩtwo rĩtwa rĩakwa ngwenda gwĩtwo Jenu Gĩthiondore koguo tondũ yes the trading name will be Jenu Gĩthiondore as a sole proprietor wiki no akona atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere ũguo rĩ my viewers nĩ maraingĩha kwĩna andũ maronania interest ya wĩra ũrĩa ndĩreka koguo akona business name ndĩraruta wĩra reke cenjie kambuni ĩtuĩke rĩu kambuni biũ a limited liability company acenjia thikũ ici watho wa kambuni nĩ wĩtĩkĩrĩte mũndũ atuĩke individual shareholder na director wiki no okorwo nĩ wenda kũrehe mũndũ a company rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo wĩ director wĩ mũndũ ũmwe before then watho waigĩtwo mwagĩrĩirwo gũkorwo mũrĩ erĩ rĩu ũmũthĩ no ngorwo Michael Jenga Company Limited
day wiki in that company. I'm exclusively day wiki. Gutire shareholder igana kwa igana. All the shares ni ciakwa. Then riu icon kuona riu kambuni ni aruta wira ri he angi mekuona atiriri tondu twenda kuigira na agreement na Michael reke twike partnership. Na no drone kiurio ha partnership. Reke twike partnership. Kwe maita meri ma partnership. Maita macio meri ni nie nawe tukandikanira what we call a partnership agreement. Partnership ino yakorwo na mathiriri ni meguka matahe Michael na ni meguka matahe ki Muthoni. No anyita. Ruyo ni general partnership. No he kindu kingi twitaga limited liability partnership. We wathi wike manage maku na kuja ucoke ureherere thiri ucio ru partnership ni itu ucio ni waku. Nikio itagwo limited liability, mathire makinyirie we na ni ndathindeka maundu makwa makinyirie ki nie. Twanyitana. Koguo kwe general partnership haria mathire ma partnership yo no maito ithuothe no yakorwo limited wo guthi wikwa atia ndakomba na ku no uritaho we wiki. Koguo it's limited to your liability. So you can start even from a company at the process atwambie business name uke kambuni uguo asha ira cost bia cigana partnership ungirora taru e-citizen ni kindu ngiri 25 hena statutory charges how kwatara wakiri kana still no thi kwa wakiri asa no uthi e-citizen weke maundu ma mothe we wiki business name the same thing aganita ngiri igiri kana ngiri thatu company nayo ni kindu 30 40 there about na gotumira yes you just use e-citizen and register yes takatoke riri issue ya venture capital wakora taruta maundu maya athio ndore maratumira kana Facebook kana Amazon kana WhatsApp yemushu ciothe wakora ni idea maita maingi ona njenganya muingi yende yakwiraga irakombithia andu guku besha their Silicon Valley innovations hau naho aikoro idea ni ndona riu tiugo thio ndorereka ni idea ndoka nayo ni ndenda guikia indo ni ndwa go scale up hau naho agreement ithiaga atia tondu kwina company nyingi muno ira develop ne anake no ishikagoro ukakora kwina hitahitano ya thondeko thiini wa my universities mako develop softwares kana applications ukakora andu acio maheo tu laptop imwe na kafeti na renge ngirigana no gakora yeko valuation na kuria nja gakone kindu 150 hau atia naho hari kuri mbeu njithi andu makiingira agreement iyothe nditigu he kindu kimwe andu anini mahitagia ndaheo document ugo nderwo ati no ni agreement ya nie nawe ni ngumaka muno tondu ni Facebook iranjira nie na nawe no ungitwiria wega ono thome we mwenyewe agreement iyo ni gukuonia atiriri haha ni ndahinyiririo koguo wa mbere ni kuga atiriri andu matiendete guthoma waririkana tene hindi twaheagwo insurance agreements ri tunyamu twandikagwo turia tunamba tunini miaka 10 iguka ri ukeragwo mbeca ciaku ni cigana no ukambagia kuga aca mbeca ciaku citiari uguo tuiguthanitio ndungi gitiguo wa mbere no muhaka uthome contract na kana ti uguo unengere wakiria guthomere ki tondu kwiragwo atiriri the basics cia contract ni kuiguithania kwa meciria that is what is a contract kuiguithania kwa meciria nigetha mundu umwe ndagakuhinyiririe koguo noko ni venture capitalist uroka on board to ni gukoretwo na mutugo ucio ati moka makwirithi ni turakuhe resources iciothe koguo tuhe 51% of the company tuhe 70% of the company we founder wa company uhetwo 30 koguo nduri na uge company niyo no muhaka uthomage fati gwetha wakiri fata urore waki kana we mwenyewe urore clause by clause tondu most of these contracts endikagwo na githungu ni ithu twetigagira guciika atia gucithoma no ona thoko ni page igana rimwe thoma one by one ira mundu ucio he thiku cigana ona njike atia thome contract ino na ni ukuona fiu either ni uhinyiriirio kana your partners njega kuria kira kingi tugucoka ugetucokeria wauga mwe Kenya Industrial Property Institute ria gugutuika carbon ta icio tutigurite tugicigweta ri nicio kana ciarehe hitahito thiini wa my universities maitu ri inyuĩ kai mutakoragwo na itemi ria kuga ati
mutanambiriria kugetha intellectual property thiini wa bururi uyu mwagire ukorwo mukigerera njira ici mutikagethe tu na mucoke muthii ni kwagirwo gukorwo na watho tocio no tugucoka oria mwiguithania ndonona niyo ni private arrangement tondu nie tuingira na contract nawe nie ndi Facebook kana ndi Amazon kana ndi Apple whatever it is tuingira na it's a private contract nie nani Kipi is a government body but this is a private contract ni toria ru contract ya nie nake we ndungingirira ni wanyita itagwo kindu gitagwo privity of contract itu we ndungiuka kuga atiriri ni hei 10% koguo contract yagirwo gukorwo ikirorwo nie nawe koguo government it's very hard at thirikari okay igirire ki contract iyo no toria na ithu government make contracts na other states na ithu tutingihota gwika atia as a Wanjiku as a normal Wanjiku ni ndingihota kuigirira contract iyo tondu that is a government to government contract okay koguo the word of advice sharia either wakiri mwaikara nake kana we mwenyewe uhoe ihinda ria kuthoma contract iyo wega they are always yandikagwo na githungu plain thikũ ici nĩ twatigire kuhuthira nyamu iria tũhũthĩra tene anga Latin anga excusa anga do icio nĩ twatigire tũhũthĩra githungu gĩa kawaida thoma na harĩa utaranyita kabauria mũndũ no akinya handũ rĩngĩ ũkaigua handĩkĩtwo here written here in okay karibu rũjinge gĩkĩ ngandĩ kĩa ritwa nda tuikerie there no tugicoka utuhe karugano gaka karĩrĩ mĩaka yo 14 ukoretwo wi hau he mundu wa kunyitire guoko na gwa kahinda gaka rĩ kwina andũ aingĩ mũno anake aingĩ mũno ndona haha makĩũria rĩu wĩna kambuni yaku nĩ ũranyita andũ mbeũ njĩthĩ guoko atĩ ũgĩkinya mĩaka ĩrĩ ĩngĩ he andũ gũtigĩra na moko maki andũ ko onetie gacĩra ũrĩa megũthiĩ no mamwe ma maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩũragia rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmwe ndũngĩona ũndũ ta ũyũ kũndũ kũngĩ tiga ceceni ya Inooro TV tuikerie